Igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra Cibũ Mubarak Ali ũrĩa rĩu wambatĩire ngathĩ ya gĩkĩro kĩa DO itũũra-inĩ rĩa Dalolo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbalabala nĩkuo mũmbunge wa Garissa Town Aden Duale anyũrũrĩtie rĩendekithia rĩa gũcenjia watho wa ũgai wa kĩgĩna thirikari-inĩ cia matũũra rungu rwa mũtaratara wa BBI. Hauhitaji kubadilisha sheria. Kama unataka kupatia Garissa na kaunti zote 50%, hauhitaji kubadilisha katiba ya Kenya. Duale erĩte atongoria arĩa marahinyĩrĩria mũtaratara ũyũ cenjio mabatiĩ kũũtwara warĩrĩrio bunge-inĩ no ti kũũkuruhania na BBI. Unahitaji kuleta mswada bunge na mimi nikiwa former majority leader tutapitisha one afternoon. Unaambia watu BBI ilikuwa nawapatia hii. BBI has no issue. Na maneno ya constituency hiyo ni kazi ya IEBC, Article 89, Sub-Article 4. Arĩtie rĩrĩ igoti itũgĩru rĩetereirwo kũheana mwerekera cira-inĩ ũrĩa wandĩkithirio nĩ mũnene wa watho Paul Kihara hamwe na commission ya IEBC magĩtetia itua rĩa igoti rĩa gũcokia macira riko rĩa atĩ BBI nĩ mũgarũ na watho. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.